kia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto. Na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũthira tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo. Arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Nene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno wĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni watinda umenyereirwo ni thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Na ni ndatinda na thayo na ni ndatinda menyereirwo ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ muno na ndatinda ndina hinya wa Ngai witu na ndina gikeno kia Ngai witu. Mwathani arogocwo muno. Nĩndagũkaribisha ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwa-ini o harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ
na nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa Ngai witũ arekereirie igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ ake na arĩa athurĩte na akamũra, arĩa marĩ mawĩra-inĩ mao, arĩa marĩ biacara-inĩ ciao, arĩa kwao arĩ mũthenya, arĩa kwao arĩ ũtukũ, arĩa kwao arĩ gĩthaa gĩa thaa 7, thaa 9, mathaa matiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ kũrĩ andũ matinda makĩgeria kũnyita ũmũthĩ, ngoiga nĩ ngũhũra ũndekere mũno, tondũ ndatinda nyitanĩte mũno na nĩ nyendaga rĩngĩ gũikara thĩ ngathikĩrĩria mũndũ. Ũguo ingĩmenya ndirĩ na time njega ya kwaria nawe na thimũ, ũkaiganagĩra tu nĩ tondũ wa Mwathani, na ũgakoragwo wetereire tu nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũguo nĩ ndĩretĩkia no ngũ create time ya kwaria na andũ, no kũrĩ andũ ndĩna thimũ ciao pending, na Ngai witũ no mũtugi. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũthiĩte wega mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tondũ tũkoretwo tũnyitithanĩtio nawe nĩ Ngai, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, tũkoretwo tũnyitithanĩtio nawe nĩ Ngai. Na nĩ kũrĩ na ũgitĩri Ngai witũ arekereirie igũrũ ritũ, nĩ kũrĩ na ũhotani Ngai witũ arekereirie igũrũ ritũ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũtanahoya mahoya nĩgetha twambĩrĩrie, nĩ ngwenda gũkũririkania o ũndũ ũmwe tu, na nĩ wega nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩa gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Friday nĩ tũkoragwo na mahoya ma gũcokia ngatho. Na mahoya maya ma gũcokia ngatho rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũnjũririe kĩũria anjĩra atĩrĩrĩ, mahoya maya ma gũcokia ngatho rĩ tũcokagia nĩ tondũ wa thikũ 4. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega tũgacokagia nĩ tondũ atĩ wa Saturday na Sunday. Na njĩra atĩrĩrĩ, ũndũ uma mwega mũno, nĩ tũbatiĩ nĩ gũtuaga Friday ĩrĩ mũthenya witũ special wa mũndũ kũgweta ũndũ ũrĩa angĩenda ahoerwo. No ndamwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ aingĩ na ndũngĩhota o mũndũ kũhoera ibataro rĩake. No ũhoe nginya gũkĩe tondũ biũ ta rĩu ingĩnyita mũndũ ta Sena Njoki, nyingĩrĩre family-inĩ ya Sena Njoki, ngĩrĩkia kwa Sena Njoki nĩ ũgũkora nĩ thaa 4, ngĩrĩkia kwa Mĩrĩ Kaguma nĩ ũgũkora nĩ thaa 4, ngĩrĩkia kwa Mwarĩ wa Sayuni na Naomi Wambui ngũkora nĩ thaa 7. Ũguo Mũguti Steve ningĩ mũnyita ũguo mena military nĩ ũgũkora mathaa mathire mũno. Ndamwĩra nĩ wega tũhande mbeũ ya wĩtĩkio, tũhande mbeũ ya wĩtĩkio tũkĩruta igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũcokia ngatho kana mahoya maitũ ma mũthenya wa Friday. Kana thikũ ciothe ũkahanda mbeũ ya wĩtĩkio atĩ ũndũ ũrĩa wagweta woro-inĩ ĩno na ũrĩa wagweta thimũ-inĩ yakwa, tondũ maũndũ nĩ magĩkorwo me maingĩ mũno, twahoya ũkahanda mbeũ ya wĩtĩkio. Tondũ mbeũ ya wĩtĩkio ĩngĩaga thĩinĩ waku na yage kũmera, nĩ ũkũnyarara kiugo kĩa Ngai. Tondũ rĩngĩ matiĩtĩkĩtie nĩ marahoerwo matagwetetwo na marĩtwa. Andũ aingĩ matiĩtĩkĩtie, matikinyĩte level-inĩ ĩyo ya gũkorwo magĩĩtĩkia nĩ marahoerwo matakinyĩte handũ ha kũgwetwo na marĩtwa. Na ta rĩu twahoera mũrimũ, ĩtĩkia mũrimũ wothe, kana nĩ homa kana nĩ kĩ, nĩ mũrimũ twahoera. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai ekĩire maũndũ, tũgacokia ngatho, tũkanyitithania ngatho icio na ciaku ũngĩkorwo wĩ nacio, tũgacokia ngatho cia mĩthemba yothe, na tũgetĩkia atĩrĩrĩ, ona ithuĩ arĩa tũtanakorwo twĩkĩirwo ũndũ kiumia kĩu kana thikũ icio 4 mũthenya witũ nĩ wa rũciũ na nĩ tũgekĩrwo. Na kiumia gĩkĩ kĩngĩ no tũkũgĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ makoragwo na mawoni tofauti, na andũ nĩ makoragwo na meciria tofauti, no andũ makoragwo makĩenda o ũndũ mwagĩrĩru kana ũndũ wa kwagĩria mũno, wa gũthakaria mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa mawoni maku na meciria maku. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega.
Tukiingira ihoya-inĩ ritũ rĩa gũcokia ngatho, nĩ ngwenda ũhande mbeũ ya wĩtĩkio na ũhande mbeũ nditũ ya wĩtĩkio, tondũ andũ aingĩ matirĩ wĩtĩkio atĩ no ũhoerwo TV-inĩ na maũndũ macio mekĩke, tondũ ndũnahutio na guoko. Hihi rĩ, TV-inĩ rĩ, ndũnahutio na guoko na ndũnagwetwo rĩtwa rĩaku. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ me wĩtĩkio mũingĩ mũno, tondũ andũ aya othe nĩ a Ngai, na twĩrĩtwo andũ aka wĩtĩkio gaka kanini na akaruru gaka kanini tũtikamabacanie. Ariũ na ithe witũ, ũngĩegũkwĩra rĩrĩa bishop wambararia moko maku, niĩ njũkaga ngaigĩrĩra moko makwa hau ngaigue nĩ ndahona, ĩyo no mbeũ ya wĩtĩkio, kana ngaigue nĩ ndarathimĩka. Ũguo rĩ, tũtingĩhota kũgwetaga mabataro maitũ mothe haha, tondũ ona mathĩna mangĩ twĩnamo nginya onaniĩ rĩ, nĩ tũmahithĩte mũno, tũtirabatara kũma expose mũno kũrĩ andũ, tũrabatara kũmaneana kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩho kuona Jesu Kristo nĩ agĩaga na thiri na andũ arĩa ahonagia, tondũ ndoragia mũndũ anĩrĩire kũrĩ kĩrĩndĩ kĩigue, kũhana tarĩ kwĩganithia areganithia, amwĩtaga kando, ũkwenda atĩa. Tarĩ mwana mũthuri ũrĩa wahonagĩrio, mũthuri ũrĩa wa Njuku ũrĩa wacukaga arutwo a Jesu Kristo nĩ mageririe kũruta ndaimono maremwo, onire mũriũ nĩ agwa, Jesu akĩmwĩta, ambĩrĩirie ũguo rĩ, andũ matekũigua, ambĩrĩirie ũguo kuma o aciarwo. Na rĩngĩ ndaimono ĩno rĩ, nĩ mũrũndaga maĩ-inĩ o ikĩenda kũmũraga. Rĩngĩ na rĩngĩ, mũthuri ndeithia wenda, tondũ ndaimono ĩno rĩ, ona nĩ mũikagia mwaki-inĩ o ikĩenda kũmũnina. Rĩngĩ ndaimono ĩno rĩ, nĩ mũgũithagia kũndũ gũtiganĩte, Jesu agĩtarĩrie wiki, tondũ nĩ maũndũ marĩ ma thĩiniĩ ma mũthuri ũyũ marĩa mamũgĩtagĩra hinya, makũmenya mũriũ endaga kũnyitwo nĩ ndaimono ĩmũthiũre, ĩmũrinde maĩ-inĩ ĩmũrage, ĩmũronde mwaki-inĩ ĩmũrage. Na ngwĩciria nĩ nyonaga, ndĩciragia tarĩ na irema cia mwaki na tarĩ na gũtihangio kũingĩ nĩ tondũ wa kũrĩa agũaga. Ũguo ti maũndũ mothe tũngĩanĩrĩra haha, ariũ na arĩ ithe witũ, ti maũndũ mothe tũngiugĩra haha, no we ngoro-inĩ yaku thĩiniĩ nĩ ũĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩiniĩ mũno ũratũma ũcokerie Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩiniĩ mũno ũratũma wĩre Ngai nĩ wega, na nĩ ũĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩiniĩ mũno, na nĩ thĩna ũtangĩhota gũtinda ũkĩũgweta, na tũtionanĩte nawe nĩgetha tũcokanĩrie na tũhehanĩrĩre ta mũndũ na mũrũ wa nyina, kana ta mũndũ na mwarĩ wa nyina, tũteithanie kĩmeciria. Harĩa tũrĩ rĩu level ĩrĩa tũkinyĩte twĩ na inyuĩ rĩ, nĩ twendanĩte mũno wendo wa Ngai na wendo wa magegania, na wendo ũngĩtũma mũthiĩ kũraihu mũno nĩ ũndũ wa kũnjiũkia, na niĩ nĩ ũndũ wa kũmũiyũkia ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ũguo iganagĩra, ona wona rĩngĩ itanagweta ũndũ waku haha, iganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani na ũiganagĩra nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Ũguo tũkĩruta igongona rĩa ngatho, nĩ ngwendaga gũtheria ũndũ ũcio, na nĩ ndamũtarĩirie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, waigua tũkiuga igongona rĩa ngatho rĩ, o Friday rĩ, to nginya atĩ ũkorwo igongona rĩaku rĩrĩa wĩkĩrĩire mũno nĩ rĩa mbeca, tondũ rĩngĩ maigua igongona rĩa ngatho, tarĩ niĩ ndĩna igongona rĩa ngatho, kũrĩ maũndũ marĩa ngoretwo ngĩhoya Ngai thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, na nĩ nyonete Ngai. Nĩ twanyitanĩra nawe wĩna igongona rĩa ngatho, kũrĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩhoera kiumia gĩkĩ na nĩ wonete Ngai. Na irarĩ ona tũkĩhoya rĩ, nĩ ũrutĩte ciringi ciaku 20 haha, ũkaruta ciringi 10 haha, nĩ ũrutaga tithe yaku, nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na tũkiuga igongona rĩa ngatho rĩ, tũtiramaanica mbeca, ariũ na arĩ ithe witũ, tũramaanica kũrutũrũra ngoro yaku na ũkambararia Ngai, ũkamwĩra nĩ agĩrĩire, ũkamwĩra nĩ wĩ mũtheru, ũkamwĩra wĩ mũthingu, ũkamwĩra ũrogocwo mũno, ũkamũnenehia. Kũmũnenehia ti mbeca. Ngai ndekagĩrĩra ũthamaki wa mbeca, Ngai ekagĩrĩra ũthamaki wa rũrĩmĩ na kũmwĩnyihĩria na kũmũnengera ngoro ĩno. Mwathani arogocwo. Na arĩa makĩhota rĩ, nĩ marutage, no mũndũ aremwo rĩ, ndakanaigue na thĩna kana ũigue wĩ harĩa hatagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩtikoragwo rĩrĩ igongona rĩa sadaka, no rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa sadaka wĩ ũkĩrĩtua.
tondu kuringana na uria ngoro yaku iraigua ikienda na kuringana na uria ungiigua ukienda kana na uria uratongorio ni Roho Mutheru wa Ngai. No ithuĩ tukirigweta kigongona-ini ni ta uria wiragwo kanitha-ini ukirai nigetha twambararie Ngai, tunenehie Ngai, tugoce Ngai, tondu ino ikoragwo i service o ta iria tuthomaga thiini wa makanitha-ini. Na kuma Jumatatu Ngai atuteithia mahoya-ini ma ruciini ni kuri andu makoragwo makihingura biashara ciao. Mahoya ma ruciini ni turikoragwo tukihoera biashara citu, andu aria me matuka Nairobi na andu aria me matuka makaunti-ini matiganite ni tugukorwo tukihoera biashara icio, tondu ni ndikiti kumenya ni kuri andu aingi muno makoragwo makinyite mawira-ini mao magakorwo ni mahingurira TV ya Theophilus, na ni wega wi hau ri wikirite Theophilus wi wabici yaku kana wi wira-ini gwaku ri tukanyitithania mahoya maya. Mwathani arogocwo. Uguo tugicokia ngatho ndukaigue wina thina, tondu ni wega gutheria, to ti wega gucokia ngatho wina ngoro nditu kana wina ruo. Hihi ri ni hurire Bishop thimu ndananjoera, ni wega tuthanire ngoro, na ni wega ngwira ringi na ithuĩ ni tukoragwo tunyitanite muno, na ngoiga ni ngukuhurira no kono undu cio ndunakinyanira wega, tondu kuri ona maundu mangi maingi muno matwetereire. Na igongona ria gucokia ngatho haha unyite na uthererwo muno to igongona ria mbeca. Rugama na maguru maku wire Ngai ni ndakwambararia, ni ndakugoca ni tondu wa ugima mwega wa mwiri uhete. Ni thengio ni kuhoneria mami witu, ni thengio ni kuhoneria baba witu, ni thengio ni kungarurira mwana wakwa, ni thengio ni kuhoneria my brother, ni thengio ni kuhoneria my sister. Gukena uguo na gikeno kiu ri riu rikoragwo riri igongona ari na rire witu. No ngitua matua ma guthii gucokia ngatho na kindu ri gutiri mundu ugukuria kana akugirie. Mwathani arogocwo. Tariu mundu uria wathire gucokia ngatho kuri Jesu Kristo arumia 10 aria mahonirio mangu, kiugo kia Ngai kiugaga Jesu oririo githio tha 10 matitheririo, kaya cia ngikenda mariha. Mundu ucio gwitikia gwake nikuo gwatumire ahonio, akirwo ni Jesu ukira uthie. Nona hari na time ya guthie uthie ukionanie kuri athinjiri Ngai ukarute kiria Musa igire kirutagwo hari na time. Uguo hindi yothe ngatho ya gucokia uria urenda gucokia, gutire hindi ngatho ikuraga mwari na mwari wa ithe witu, ndukanahenio ni mundu. Ngatho itikuraga, bata ni umenyage atiriri ni njikirwo ni Ngai, ni nguruta igongona ria gucokia ngatho. Ngatho itikuraga, ndukahenio ni mundu. Margaret wa irimu tisiko blessed ndukamake, Margaret wa Ngari ndukamake, Benedict Ndegwa ndukamake. Ngatho itikuraga ari na ari a ithe witu, na ni igongona ribatie kuhariririo meciria-ini maku na ngoro-ini yaku ati uge riu ni nyonete hinya wa Ngai, ndathie gucokeria Ngai ngatho. Ukabanga ona no ugie na muthenya umwe wa gutinda ukiambararia Ngai na kunenehia Ngai, no koiga rucio ni ngathie kigongona-ini nigetha ngacokie ngatho hamwe na ari na ari a ithe witu, na ni ngaruta nduhi ya igongona ria ngatho. Na nduhi ya igongona ria ngatho ndungituirwo ni mundu kwaria ma. Ngwire atiriri ati guku ngatho ri tucokagia na ciringi 20, tucokagia na ciringi 10, tucokagia na milioni 1 kana milioni 10 kana 100 kana 20. Igongona ria ngatho ni kiria Ngai witu angikwamurira kana kiria we ungiyamurira na ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Undu ucio andu ni moritie muno, na ni ngwendaga gutherio guo nigetha tukiingira mahoya-ini, tondu andu ni manoticite atiriri Friday ni tokoragwo wi muthenya witu wa gucokia ngatho ni tondu wa thikũ icio 4 ithirite. No riu magakirigwo atiriri tugwika atia, ni kuri angi marenda magwetwo haha mabataro mao tutingihota. Tariu Monica Wothe no akorwo ena undu wi thiini muno, na ringi ni ngugweta uguo hitukiire, no andu imenya ni Monica Wothe aya wina kaundu kau. Ungikorwo na ihuha na haha mugongo, to nginya andu othe mamenye na haha mugongo he ihuha, no ria hoerwo ri we ukamenyaga nie ni njikirwo guo. Mwathani arogocwo. Na reke ndimwire kanitha no igwe na ithire ni tondu wa kwanika andu. Wi mutungatiri ungiaga uge nginya na haha no unine andu aya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu nirenda kuonania atiri ni ndahoire Josephine Wanjoya, ni ndahoire Veronica Ndirango, na ringi wathi uria wari na Margaret wa Ngari na Maceci Kuri, na ni mundiritu ri tiguo wari na Teresa Musume. Ringi ngoro ya Teresa Musume ndiendaga kugwetwo,
mwari wa Sayuni ndendaga kũgwetwo, military ndendaga kũgwetwo na njoki Rahabu. Uyu mutungatĩri akĩhoeire acoke oke atinde akĩhunjia na niĩ haha. Makanitha maingĩ andũ manainainio. Ona wanathi kũhe pastor thĩna waku ugakorwo nĩguo kahunjio naguo Sunday. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ tũgeragia kwaga kũruta mũno na tukageria kwaga kũruta kwanĩka ngoro cia andũ aya, tondũ ngoro cia andũ aya nengeretwo nĩ Ngai ndĩcimenyerere. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ngĩcokia kĩũria kĩu ndacokia in general, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkwĩyũrĩtwo nĩ twĩragwo nĩ igongona rĩa ngatho rĩ, no kũhotha tũrĩhothaga. Aca, nĩ igongona rĩa gũkenerera Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ thikũ icio 4. Tondũ rĩrĩ nĩũĩ ona gũkorwo kiumia kĩu thikũ icio 4 Ngai nĩ akũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ ũndũ wa gũtũma ũcokerie Ngai ngatho. Ũguo nĩkĩo kwendaga gũtheria ũndũ ũcio nĩgetha tũkĩingĩra mahoya-inĩ maya ona tũkĩheo rwĩmbo nĩgetha tũcokie ngatho. Wiki kĩndũ kana ũtarĩ rũga na wĩre Ngai nĩ thengio. Ona korwo nĩ ũringĩirwo kĩama kĩa your brother, kĩa your sister, kĩa your mom, ona we nĩ ũringĩirwo kĩama gĩaku, na ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ihinda nĩ rĩgũkinya to gũkorwo mũthĩ ũngĩcokia ngatho na ciringi 10, no weterera Ngai rũciũ cokie ngatho na ciringi 20. Tondũ Ngai witũ rĩ athiaga akũrĩtie. Ũguo ndũkanaigua ũkĩmena kana ũkĩnyarara, tondũ nĩ kũrĩ ũnjĩrire rĩu niĩ njigua ũhoro wa gũcokia ngatho ngamakai, tondũ ndirĩ ndĩrona ngaona ta itekũingĩra woro-inĩ, tondũ ndirĩ ndĩrona igongona rĩa gũcokia ngatho. Aca, ti ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ti mbeca. Rũgama wanĩrĩre na kanua gaku, rũgama ũrũhie Ngai ũyũ, nĩguo nĩ wega gũcokia ngatho na kĩndũ nyitĩte na guoko. No ũtarĩ rĩ, rũciũ Ngai nĩ agakũhe. To gũkorwo kũbangĩte, tarĩke ngwĩre, to gũkorwo kũbangĩte kũnjokeria ngatho na ng'ombe, na Ngai arenda ũndehere mbarathi, na mbarathi ĩgoro kwĩ ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Ũguo niĩ nĩ njetagĩrĩra na gũkirĩrĩria rĩ, nĩ gũkũgĩa na maciaro mega thĩinĩ waku ona thĩinĩ wakwa. Na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ mwa understand, na nĩ ngwendete nĩ ngũtheria hau tũtahoete na tũtambĩrĩirie nĩgetha mũndũ ndakae gũkwarũcĩka nĩ ũndũ, mũndũ ndakae kũigua nĩ arahatĩrĩrĩka. Na we tũkwarĩtie na thimũ na ndakwĩra weterere, ndũkanoge, eterera. Na nĩ njũĩ kũrĩ wĩra ũrutĩkĩte na kũrĩ wĩra ũrutĩte, na Ngai witũ no egũkũhotanĩra. Ũguo tũkũheo rwĩmbo ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ twamba gũthikĩria nyĩmbo cigana ũna, tũheo rwĩmbo rwa twambararie Ngai ũyũ, twĩre Ngai nĩ thengio. Nĩũĩ ona Ngai gũkũhotithia kũruta igongona nĩ kĩama, ndũgĩcokerie Ngai ngatho. Nĩũĩ Ngai ona gũkũhe ihinda rĩngĩ, mahinda marĩa tũratũra ũmũthĩ ũgakorwo wĩ woro-inĩ ĩno, ũgakorwo wĩ TV-inĩ ya Theophilus, kĩu nĩ kĩama. Nĩũĩ ona kũhingũra wĩra waku na kũhinga, na ũkainũka wĩna cero, ĩra Ngai nĩ thengio. Na ũkainũka gũtirĩ mũndũ waku wa wĩra mũrwaru, we ndũrĩ mũrwaru, mũtumia waku ti mũrwaru, ciana ciaku nĩ njega, ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarario. Ũguo tũkũheo rwĩmbo ithuothe o harĩa mũndũ arĩ, wambararie moko maku na igũrũ, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho ndĩrakũrutĩra, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ ndirĩ na kĩndũ gĩa kũruta Mwathani, no rũciũ moko-inĩ maya makwa nĩ ũgekĩra kĩndũ na nĩ ngathiĩ, tondũ hena ihinda rĩa kumagara, hena ihinda rĩa gũthiĩ kwĩonania. Mwathani arogocwo mũno, tondũ ũngĩtĩkania na ũhoro wa mbeca mũno no tume njĩra-inĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Tamba ũcokie ngatho cia kanua, tamba ũcokie ngatho cia gũthukia mwĩrĩ ũcio waku ũkaigua nĩ mũtheru, mwĩrĩ ũcio waku wĩna hinya. Ũguo na rĩrĩa Mwathani ũkũhe mbũri ya gũthiĩ gũcokia ngatho na igahota gũthiĩ, ĩni ũgagĩthiĩ na ũkinye na ũmĩkinyie. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ ndũkamĩrĩre njĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ rĩa gũcokia ngatho, nĩ tondũ wa thikũ icio Ngai atũhotithĩtie gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciake, twĩ kiugo-inĩ gĩake, mahoya-inĩ ma hwa-inĩ. God bless you.
mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
twakugoca muno Ngai witu na twakwambararia ni tondu wa tha ciaku. Ni thengiu ni tondu ni utwihokeire ndagika-ini no na ithaa riri gukorwo tugikwambararia na tugikwinyihiria muno. Amukira magongona maitu ma ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu ni tondu ni utuhotaniire na ugatuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ni uhonetie arie tuciaranĩirwo nao, ona ukahonia aciari aitu, ona ugatuhoneria ciana citu, ona ithuĩ ugatugarũra na ugatuhanda wega. Ni utuhonoketie na ugatuthura na ugatwamũra wĩra-inĩ waku Ngai. Ni twagucokeria ngatho we muthamaki wa thamaki. Twakwambararia ni tondu ni wambanĩrĩirie na ithuĩ muthenya wa Jumatatu, na rĩu ũkarehana na ithuĩ na nginya ũmũthĩ muthenya wa gatano. Ni ũtwĩhokeire thikũ ithano nginya muthenya wa ũmũthĩ gukorwo tũgĩkũhoya na tũgĩgũtungata mahoya-inĩ ma hwa-inĩ. Ti ũndũ wa kawaida muthamaki wa thamaki. Ũtũhotithĩtie nĩ tondu wa tha ciaku na nĩ tondu wa ũtugi waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondu wa mĩgambo ĩrĩa tũiguĩte kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondu wa kiugo kĩrĩa tũiguĩte kuma ibuku-inĩ rĩaku itheru. Nĩ twakwĩnyihiria muno Mwathani nĩ tondu nĩ ũtũmĩte tũkwenda muno na tũgũtaũkwo muno. Nĩ thengio nĩ tondu nĩ ũtũhotithĩtie kwaria nawe na gũkũhoya muno na gũkwambararia muno. Na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũhotithia maũndũ maya mothe Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondu nĩ ũtũhokeire kĩgongona gĩa kũrehaga mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ thengio nĩ tondu nĩ ũtũmĩte tũhote kwĩyohithania na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondu nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ kĩgongona Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwĩnyihiria muno hwa-inĩ ũyũ wa muthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩinamĩrĩra tiga we. Amũkĩra ngumo na ũgooci muthamaki wa thamaki. Nĩ tũkenetio nĩ ũnene waku, nĩ tũkenetio nĩ wega waku, nĩ tũkenetio nĩ ũtorania waku. Ti itherũ Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ tũkwambararĩtie Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũnenehia nĩ tondu nĩ ũtũhotithĩtie, nĩ tondu nĩ ũtũmenyereire, nĩ tondu nĩ ũtũgitĩrĩte. Ngai ũtũhotanĩire nĩ tondu tũrĩ ciana ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra muno. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondu nĩ ũmenyereire mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ ũmenyereire meciria maitũ matigathũkio nĩ mũcukani, nĩ ũmenyereire ngoro citũ itigathugunde maũndũ ma waganu. Mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũmĩmenyereire na ũkamĩthambia na thakame yaku, ndĩkae kũgĩa gĩko nĩ tondu nĩ hekarũ yaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũkoretwo tũgĩkũhoya kiumia kĩu Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ ũtũhingĩirie. Thikũ icio ithano nĩ tuonete guoko gwaku, nĩ tuonete hinya waku, na arĩa tũtonete ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ tũĩ nĩ wĩkĩte, nĩ kwamũkĩra tũtamũkĩrĩte moko-inĩ maitũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio muthamaki wa thamaki, tũragũcokeria ngatho, tũrakũnenehia muno, tũrakwambararia muno, tũragũtũgĩria muno nĩ tondu wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku ithe wa matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu muthamaki wa thamaki, we ũikaraga guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia muno, nĩ ndagũtũgĩria muno. Nĩ thengio nĩ tondu wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondu wa ũtheru waku, nĩ thengio nĩ tondu wa ũthingu waku, nĩ thengio nĩ tondu wa ũthĩnjĩri waku. Maũndũ maya mothe nĩ tuonete magĩtwarana hamwe na ithuĩ, nĩkĩo tũrakwambararia na tũgagwĩta Ngai witũ. Na tũtiĩtigithĩria kuga wĩ Ngai, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ muthamaki wa thamaki, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, Ngai mwene hinya wothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwambararia muno Ngai witũ, nĩ ndagũtũgĩria muno Jesu witũ nĩ tondu wa ũhotani waku. Kuma muthenya wa Jumatatu na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na ũmũthĩ muthenya wa gatano ũkoretwo wĩ Ngai witũ, ũkoretwo wĩ hinya witũ. Ndũgũtigithĩria gũkorwo wĩ hinya witũ, ndũgũtigithĩria gũkorwo wĩ Ngai witũ. Na ithuĩ tũtikũgarũrũka na tũtikwanganga muthamaki wa thamaki. Tũgũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku,
tũgũkindĩrio nene-inĩ waku, ũtheru-inĩ na ũthingu-inĩ waku, nĩho tũgũkindĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũgũkindĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, twetereire kuma kũrĩ we, twetereire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũreka maũndũ mega, nĩ ũreka maũndũ merũ mũtũrĩre-inĩ witũ. Twakũnenehia tũrĩ athuri a kĩgongona kĩa mahoya ma hwa-inĩ, na atumia a kĩgongona kĩa mahoya ma hwa-inĩ, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge a kĩgongona kĩa mahoya ma hwa-inĩ. Twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ na ũgatũmenyerera na ũgatũgitĩra. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta biacara na ũgacimenyerera, mũthamaki wa thamaki, na ũgatũma tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku, mwathani. Nĩ ũtũmĩte tũkorwo tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo. Nĩ ũtũhotanĩire mawĩra-inĩ macio. Mangĩtũrora ũtithĩirio kũbutwo, mwathani, no nĩ ũrũgamĩte na ũgatũhotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitĩrĩte mĩciĩ itũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmenyereire ciana citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmenyereire athuri aitũ, ũkamenyerera atumia aitũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona nĩ ũmenyereire arĩa tũciranĩirwo nao, ona aciari aitũ nĩ ũmamenyereire. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhoete nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩkoretwo ĩingĩrĩte thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Nĩ tuonete ũhonanĩtie, ũkahonia our brothers, ũkahonia our sisters, ũkahonia arĩa othe tũciranĩirwo nao, ona ũkahonia aciari aitũ, na ũgatũhonia ithuĩ, ũkahonia athuri aitũ na atumia aitũ. Ciana citũ nĩ ũcihonetie. Ũguo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twakũnenehia mũno, mũthamaki. Nĩ twakũgoca mũno, Ngai wa igũrũ, na nĩ twakwambararia mũno we mwene ũhoti. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ maũndũ tũrakũhoyaga nĩ tondũ wamo, project meho tũrambagĩrĩria, mawĩra meho tũraruta. Ngai, nĩ tũkuonete wĩra-inĩ ũyũ tondũ nĩ wambĩrĩirie, mwathani. Angĩ nĩ ũmahotanĩire biacara-inĩ ciao, angĩ nĩ ũmahotanĩire mawĩra-inĩ mao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Ngai wa igũrũ. Nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ mothe na tũkona hinya na ũnene waku. Twakwambararia na tũiga wĩ mũtheru. Nĩ tuonete wĩ Ngai, ndũtũtiganĩirie, mwathani. Nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũtũhete security, nĩ ũtũmenyereire. Ona rĩu no twetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũtwĩka thutha wa ũndũ ũyũ, mwathani. Na ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũrũgama mwanya-inĩ na gũgũtungata, mwathani. Nĩ ũtũhete nginya mbeca cia kũhota kũruta sacrifice thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ũtũhete mbeca na tũgakorwo nĩ twĩhokekete na icunjĩ cia 10. Nĩ ũtũhete mbeca cia project iria ikoretwo irĩ kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũtũhete mbeca cia maũndũ maitũ. Nĩ ũtũhete mbeca cia maũndũ mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtũhete nguo cia kwĩhumba. Nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ũtũhete cikaro cina thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakũnenehia mũno, Ngai witũ, tũkĩmenya we nĩwe hinya witũ na we nĩwe ũtorania witũ. Nĩ tuonete ũtũrũĩrĩire, nĩ tuonete ũtũhotanĩire. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndambararia moko makwa na igũrũ, mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie na nĩwe ũkũũruta, na wĩra ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Arĩa maragariũrana naguo, gariũrana nao. Arĩa maũtuĩragia mũthenya na ũtukũ, matihota kũũtuĩria na ndũĩtuĩrĩka, no ũtuĩrĩkire roho-inĩ waku mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa maragariũrana na ithuĩ, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ haha twĩhokeire gũcemanagia, gũkwambararia na kuga wĩ mũtheru. Nĩ thengio, Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio, mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tondũ nĩ ũtũhotanĩire, Ngai. Nĩ thengio nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ thengio nĩ ũtũhete meciria mega. Nĩ ũtũhete ngoro njega irathugunda maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Nĩ ũtũhete matũ ma kũigua mũgambo waku, ũgatũma tũigue na tũũmenyerere mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũcenjetie nĩmĩ ici citũ igatigaga kwaria maũndũ matarĩ na kĩguni, ikaria maũndũ mena kĩguni ma gũkũgocithia na gũkwambararia mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ matũ maitũ nĩ maiguĩte ngumo yaku. Maitho maitũ nĩ ũmekĩrĩte ũtheri, tũkona maũndũ marĩa marĩ kuo, tũgataũkĩrwo
gutaukwo ni wega no nene waku ritwa ria Ngai witu rirotugira muno twi moko-ini maku maundu-ini mothe ni thengio Ngai witu ni thengio mwene muoyo ni thengio mwene hinya mwene ohoti ni twagucokeria ngatho ni tondu ni tuonete maundu manene ngumo na ugoci ni ciaku Ngai na tugutura tukwambararitie na tukugocete twiiga moko-ini maku hwa-ini wa muthenya wa umuthi tugithoma kiugo giaku Jehova reke tutaukwo nikio maitho maitu reke magie na utheri toria tuthomire rucini ritwa riaku rirotugira Ngai wakwa muthamaki wa thamaki we uiyirwo ni tha na utugi itikira kwamukira igongona riri ria ngatho twakurutira twi thiini wa kigongona-ini giki Jehova andu aingi managa gutaukwo andu aingi managa kwerewa igongona ria ngatho to nginya riri unyitite kindu no ungituhe indo moko-ini maitu no tugucokia ngatho na indo iria turathimite nacio ihinda riria riathiriirio ria kinya ritwa riaku rirotugira we murathimani we muheani we muiguaniri tha ni utuhete gia kuria na gia kunyua ona indo cia kuruta nyumba-ini yaku ona indo cia kuruta magongona ma ngatho ona indo cia kuruta magongona ma gikeno Jehova no ugwikira moko-ini maitu ritwa riaku rirotugira ihinda riria riathiriirio ria kinya maundu mothe ni mekugacira ni tondu wa utugi no nene waku twi moko-ini maku maundu-ini mothe tugikwira ni ngatho amukira magongona maya amukira ngatho ici aria mari nacio na aria matari nacio manyitite na moko mao ndaria kirathimo ni tondu giki ni kigongona giaku ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthinjiri wa thinjiri ni thengio we ohotanaga mbara ni thengio we oheanaga ugitiri ni thengio we tugitirite ni thengio we turuwiriire mbara nginya kundu tutari twi moko-ini maku maundu-ini mothe na wihokeku waku ni wa gutura tene na tene niwe tugutura tuinamiriire tutikuinamirira mihianano ithui tutikuhoya Ngai nyeni tukwambararia thamaki wa Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai uria uratoririe gikuo na kwa ngoma uria urathamaka guku thi guothe na gathamaka matu-ini munene wa nene murutani wa arutani Jesu we utatoragio ni mbara twi moko-ini maku twakwambararia muno na twiga wi mutheru na twiga wi muthingu amukira magongona maitu ma ngatho amukira hinya wa Ngai kigongona kia matu-ini uroima thiini witu wa gukwambararia na gukugoca muno na gukunenehia ni thengio Ngai wa iguru ni thengio Ngai mutugi tweiga hariwe twi ni uri tha ona ni uri hinya na ni wamukira magongona maitu ma ngatho Ngai kigongona kia matu-ini na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Jesu araukie umbete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ni oti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmbũri nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa nyũngũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma
kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngari-inĩ kanio kwa ngoma, kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga he muoyo nake egwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hallelujah, hallelujah. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhotithia rĩa gũkorwo tũkĩmwambararia na tũgĩcokia ngatho. Wacokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ akũhotanĩire, Ngai nĩ akũhotithĩtie kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, na ũgatobora mahoya-inĩ macio ũtarĩ na thĩna wa nda, ũtarĩ na thĩna wa kũnogerera, ũtarĩ na thĩna wa meciria. Ngai agwĩkĩire maũndũ maingĩ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Mwathani ũyũ ndagũtiganĩirie, Ngai ũyũ ndagũtiganĩirie. Ngai kũrĩ ũndũ ekĩte igũrũ rĩa ũtũũro waku. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ona Ngai gũkũhonokia na agakũhe gĩkeno kĩa ũhonokio, na ndũraconoka kwĩra andũ a rika rĩaku nĩ ũrahonokire, kwĩra athuri, kwĩra atumia, kwĩra anake, airĩtu na ciana nyinyi nĩ ũrahonokire. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ngumo na ũgoci imũcokerere. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai, nĩ tũkũgĩa na kĩgoco kĩa nyĩmbo ici o harĩa ũrĩ rũgarũge na wĩre Ngai nĩ thengiũ kana ithatũ. Tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Ngai, tondũ andũ aingĩ meciragia tũrekĩra nyĩmbo rĩrĩa twacererwo. Aca, tũkoragwo tũgĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri cia Ngai, na tũkoragwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Na nĩ wega gũthiaga na ũrĩa ũrateithio nĩ Roho wa Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa twambe tũgoce rwĩmbo rũmwe, igĩrĩ, ithatũ, twĩre Ngai nĩ thengiũ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũhũre nyĩmbo ciakwa mũno nĩ tondũ nĩ kũrĩ na watho wa copyright. Ti kwĩyenda ndĩyendete mũno na nĩ mũĩ ũguo. Nĩ tondũ rĩrĩ, nyĩmbo ciakwa itingĩũrio YouTube-inĩ na itingĩũrio Theophilus TV-inĩ, no ici ingĩ no ciũrio YouTube-inĩ na tũrengerwo channel. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkĩhũra nyĩmbo ciakwa, na ruo rwa Pastor Monica nĩ rũraingĩrire hau, rwa Reverend Rachel. So ũguo maũndũ mothe nĩ tũgũthiĩ tũstabilizĩte wega, tondũ content ya nyĩmbo nĩ yakwa, ũguo ndĩngĩũrio nĩ YouTube. Na tũngĩhĩtia twĩkĩre rwĩmbo rwa mũndũ haha, watho nĩ wagĩire, ndũngĩoya content ya mũndũ internationally ũtuĩke nĩ ũkũmĩhũthĩra ũtarĩ na rũtha rwayo. So na handũ ha macira maingĩ rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga wone no ti kwĩyenda ndĩyendete, na nĩkĩo gĩtũmaga wone no nyĩmbo ciakwa ithakaga. Na rĩrĩa twathire gwa copyright tũgĩgĩkinyania harĩa twakinyanĩrie nao, tondũ nao matitũtwarithĩtie ũru, no tũrageria gwetha njĩra ya ũrĩa tũrĩthakaga nginya nyĩmbo cia andũ acio angĩ mwena-inĩ wa YouTube, tũtekũrengerwo kĩhunjio, tũtekũrengerwo channel, tũtegũthũkĩrio maũndũ, nginya mwena-inĩ wa Facebook na mwena wa YouTube, nĩgetha maũndũ mothe makagacĩra na magoka wega. Ũguo ndũkarigagwo atĩrĩrĩ, nyĩmbo ici cia Bishop tarĩ ũcio tũrĩthikagĩra. Aca, nĩ tũraruta wĩra ũcio ũtukũ na mũthenya, na harĩa hekũgacĩrĩra maũndũ mothe, to twĩho gũkũria cioneki cia andũ, twĩho gũkũria ũini wa andũ, arĩa marokĩra, arĩa mekuo, maũndũ macio mothe ti atĩ tũtirarora, nĩ tũroraga. Ona ira nĩ ndĩroririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Barũthi wa Thayũ, nĩ amenyaga nĩ waingĩra weka rwĩmbo rwaku, ndĩramwĩra
nĩ mathĩna marĩa makoragwo kuo, na handũ ha gũkorwo ũkĩgia na nene content, na angĩ no makwendere wega, angĩ no makwendere ũru, handũ ha mbara nyingĩ rĩ, na Ngai nĩ atũhete ũgĩ-rĩ, Ngai nĩ atũhete ũgĩ-rĩ, nĩ wega gũgĩka atĩ, nĩ wega gũkĩhũthĩra ũgĩ ũcio, ũguo ndũkaigue wĩna, na itikae gũkũnogia, ihinda no rĩrĩkinya tũigue nginya ciainia ciangĩ, tondũ gũkĩrĩ mekuo mahetwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai, na tũbatiĩ kũigua ndũmĩrĩri ciao, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrona Dorcas Gĩtũ akiuga atĩ please produce a request song, mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa mũhĩrĩga wake, rĩu nĩruo rũgũgĩthakwo tondũ nĩruo wake request. Icio ingĩ rĩ, producer ndũgĩthiĩ na mbere gũtwĩkĩrĩra nyĩmbo icio ingĩ, na Ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke wega, nĩgetha twambe tũgoce na twĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Thank you.
baba ndamwira wira uyu mwega mwikite nie ndikariganĩrwo mutikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwira wira uyu mwega mwikite nie ndikariganĩrwo mutikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo wanderire ndĩgakeke ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũgima na mũtũire mũnyendete na wendo wa magegania mũndereire kana gakwa na wendo wanyu mũnene aciari akwa na mũrinyo mũriganĩre nĩkĩ mutikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo mutikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo Ataingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru
igathuka. Andũ moigete gwĩ thayũ, menya Mwathwa nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Mwaki ayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayore jamba
ikorwo nĩ thũ. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria ona gũkorwo tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo icio, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe. Rĩngĩ nĩ wega kũgocaga, na nĩ wega kũgĩaga na ihinda rĩa kwambararia Ngai na nyĩmbo, na Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ akenagio nĩ ũndũ ũcio mũno. Rwĩmbo ruotoria ruoimaga kanua-inĩ ka mũndũ mũhotanĩre, rumaga kanua-inĩ ka mũndũ wĩrirĩirie gũtũũra tha-inĩ cia Ngai, na nĩkĩo tũkoragwo na ihinda rĩngĩ ona rĩa gũkĩgoca Ngai. Nĩ wega George kĩarie tondũ nĩ ndona wandĩka time is coming when we will be hosting Minikesha every Friday with live band. Our God is so faithful.
maundu macio meho na nĩ tũramenya Ngai nĩ egũkinyanĩria maundu macio na no megũkorwo magĩrĩire mũno ndĩ mĩhang'o-inĩ yanyu. Dadi wanyu no aramũhang'ĩra, Mwathani arogocwo mũno, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ no mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩrona Veronica Ndirangu akĩũria praise God Reverend Rachel, can I find this song aciari mũtikariganĩra in YouTube? Rwĩho, ngwĩciria rwĩho na no ruoneke, rũtirĩ na thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona gũtuĩka nĩretĩkia kũrĩ ona ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩgiĩ nyĩmbo icio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ Ngai witũ nĩ atũhete ihinda rĩu, rekei tũtungate Ngai na tũgoce Ngai. Ndaimono no cio itendaga kũigua rwĩmbo, tondũ ndaimono eturagwo nĩ andũ makĩgoca na makĩina, tondũ rwĩmbo rwarĩ rwa Ngai. Ũguo andũ arĩa me ngoro njega na arĩa me meciria mega na andũ arĩa mendete Ngai na na roho nĩ mendete kũgoca Ngai na nĩ mainaga rwĩmbo ruotoria. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu ona gũkirĩrĩria. Nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩngĩ ona rĩa kũ refresh my minds, our minds, tondũ rĩngĩ nĩ ndĩmũtwarĩte ihenya mũno. Danieli 5:6 mũndũ nĩ endaga kũhurũka. Nĩ nyonaga arĩ wega gũkoragwo na ndibati ya maũndũ nĩgetha ũkahurũka, nĩgetha ũkarikĩra ũndũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũthiĩte mũburudisho, mahoya kiugo. Onokorwo no tũraigua nyĩmbo, tũtirĩ twaikara thĩ ũguo tũrelax tuge atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo. Na tarĩu ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, nĩ rwetio nĩ andũ aingĩ mũno nginya ona thimũ-inĩ, rũtiuma rũhũrwo. Rwĩmbo rwa mũico ruma mũtikahumbũkanio na ihaki, lakini nikaona watu wameidimandi sana na mũtikahumbũkanio na ihaki, nĩ rwetio nĩ andũ ana. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, rwetio nĩ andũ 7. Ũguo rĩ nĩ wega gũgĩtũma ngoro cia andũ aya ikĩiganĩre. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kũgĩaga na ihinda rĩu rĩa kwambararia Ngai. Na nyĩmbo icio rĩ, nĩ njũĩ no inyuĩ mũcithondekithĩtie, nĩ inyuĩ mũtũmĩte ikinye hau ikinyĩte. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkũigua rũu rũngĩ rwa Pastor Monica, na ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia tũrũigue tũkirĩte nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ andũ marwetereire na nĩ wega kũhingia uge ũrĩa ngoro cia andũ aya irenda. Mwathani arogocwo. Ũguo twĩkĩrĩrwo rũu rwa Pastor Monica nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũkĩrwĩkĩrĩrwo ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Na rĩu haha tũgũthiĩ ihenya no ngũhũpu rĩu meciria maku rĩu nĩ mokĩra na nĩ mega na nĩ wĩharĩirie kũigua Danieli 2. Tũcoke na harĩa kamũra-inĩ ka 19 na ga 20, tũcokere hanini na ga 21 nginya harĩa roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Ngai witũ amũrathime mũno. Tũthikĩrĩrie rwa Pastor Monica tondũ nĩ rwetio na nĩ wega. No tũtirĩkoragwo na kĩrĩa kĩu gĩa gwĩtia nyĩmbo show-inĩ ĩno nĩ tondũ ũmũthĩ tu. Hĩndĩ ciothe ti wega gwĩkaga ũndũ ũmwe, ti wega kũrekaga ndaimono ikũmenyere na njĩra ĩmwe. Nĩ wega gũcenjagia kũringana na ũrĩa roho wa Ngai aragũteithia. Nĩ ndona mũndũ wa njĩra Veronica Ndirangu, thank you our bishop, you are so energetic, I love when see men of God singing to encourage people. Amen, hallelujah. Ngai akũrathime mũno Veronica, na Ngai witũ arogocwo mũno. Ndona Waithĩra wa Njora akiuga kĩgoco gĩtũmaga Ngai akene, nĩ ũgoci ũcio. Ngai amũrathime. Nĩ njũĩ comment nĩ nyingĩ, reke twĩkĩrwo rwa Pastor Monica na ruo rũthikĩrĩrio ũhoreire nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu rwa Monica Kuria, Ngai amũrathime, na nĩ wega ona inyuĩ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Rĩu ngũ-hope meciria rĩu nĩ macokanĩrĩra, na meciria rĩu githĩ nduona rĩu nĩ matuĩka ũndũ ũngĩ. Rĩu ndũkĩingĩra naniĩ thĩiniĩ wa Danieli 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 19, no ririkane hau nĩ tũrathomete, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo nĩ njega na nĩ irĩ hinya wacio na nĩ irĩ ũhoti wacio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na nĩ njũĩ nĩ rũtheragia ngoro, nĩ rwĩkĩraga ngoro hinya, ũguo ũigue ũiganĩire. Nĩ hĩndĩ tũranjia na ti gũcererwo tũgũcereirwo, ũmũthĩ twĩkire ũguo ũngĩ, tondũ nĩ tũgarũranagia rĩmwe, na Ngai no mũtugi. Twĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 19, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, na nĩ rĩkenetie andũ aingĩ kũringana na komenti cia andũ na kũringana na ũrĩa andũ makĩarĩtie, na ngagĩkenera Ngai mũno. Na no gũkĩrĩ andũ maragĩ-comment ũrĩa mara-comment, no ngoiga ngumo na ũgooci icokerere Ngai. Ũtaũri wa kiugo ti niĩ ndingĩhota, no Roho Mũtheru wa Ngai no ahote. Ũũgĩ wa Ngai nĩ ũhotaga, na ũtaũku wa Ngai nĩ ũrekagĩrĩrio, tondũ kiugo kĩrĩa tũraria ti kĩa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo waigua nĩ warikĩra mũno na nĩ wataũkwo mũno na nĩ hagĩa na revelation nditũ, tiga kuona Bishop Githiri, tiga kuona John Githiri ũyũ wa Nding'ũri na Waithĩra. Aca, ona hinya wa Ngai, ona ũtorania wa Ngai, ndũkone niĩ. Mwathani arogocwo, tondũ wanyona wanyambararia nĩ kũninwo ngũninwo, tondũ kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga Ngai age kũgocwo nĩ gũthengio gĩthengagio. Mwathani arogocwo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũũgĩ ũrĩa ũngĩona wĩ kĩgongona-inĩ na ũmenyi ũrĩa ũngĩona wĩ kĩgongona-inĩ wa kwaria kiugo kĩa Ngai, menya ti ithuĩ nĩ hinya wa Ngai na nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Reke ithuĩ twagwo handwo na ha, no ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Na ũũgĩ wa Ngai nĩ ũtaũkagwo nĩ mũndũ nginya ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Nĩkĩo ũrona haha maandĩko megũtwĩraga rũcinĩ, nginya ona kũrĩ andũ matohĩgĩrĩire rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũmaga andũ mohĩge. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtihana kiugo kĩa mũndũ. Kiugo kĩa mũndũ no kĩage gũgũtara mũno, na no kĩage gũkũhĩgia, na no kĩage gũkũruta lebo-inĩ ĩno gĩgũtware lebo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. No kiugo kĩa Ngai no gĩgũkũrute riri-inĩ ũcio gĩgũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. So ũguo nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na no wega kũgathĩrĩria Ngai na ndũkae gũtũgana mũno, tondũ ndũrĩ ona kũganwo nĩ kũũra. Gana Ngai ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo twĩ hamwe nawe, na wambararie Ngai ũrĩa ũkũhete niĩ, na nĩ nyambararie Ngai ũrĩa ũhete we. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga kwambarario mũno, gũtũgĩrio mũno, na ona Mũgĩkũyũ arĩ roho-inĩ akiuga kũganwo nĩ kũũra. Ũguo ambararia Ngai. Harĩa waigua nĩ wateithĩka, uga Ngai nĩ thengiũ. Niĩ Ngai no kũhũthĩra hũthagĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Karamu gaka ingĩrĩkia kwandĩka nako nĩ gũkaiga ndĩkaigaga thĩ, tondũ nĩ kĩndũ gĩakwa kĩa wĩra. Mwathani arogocwo. Na Ngai nake nĩ kũhũthĩra hũthagĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Na mathaa marĩa ahete, harĩa makinya ndakinyia thiaga toro. Ũguo wahota kũnyambararia ndĩ toro itekwĩigua, na Ngai ndarenda ũguo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũrathime mũno. Na gũgĩkinya atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli. Hau githĩ tũtirathomire? Na kĩoneki
thaa cia ũtukũ, na haha andũ nĩ manegenire mũno ũmũthĩ, manjĩrire nĩ ndĩraingĩrĩirie atumia mũno. Haya, nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ, akiuga atĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Harĩa tũragwetire hanini ũhoro wa ũtheru, na ũhoro wa ũtheru tũngĩtua kũwaria haha nĩ kũmaka ũngĩmaka, na nĩ tũrĩ waria ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na no ndĩronire andũ ndĩronire andũ ma comment moiga nĩ mekwenda seminar ya couples. Ĩyo nĩ ĩraharĩrĩrio nĩ Reverend Lecho, na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ megũkinyanĩra, tondũ nĩ njũĩ me diary-inĩ yake na me programu-inĩ yake, na nĩ tũgĩtĩkanĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie ũhoro wa kũguũrĩrio nĩ Ngai, ũndũ ũrĩa mũhithe. Ariũ na arĩ ithe witũ, ka kũrĩ ũndũ mwega gũkĩra ũguo, ũndũ mũhithe na nĩ waguũrĩrio nĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio ũtungata-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũtirĩ ũndũ mwega ta kũguũrĩrio ũndũ mũhithe nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, network nĩ kĩreka tatarora Joseph. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũndũ ũtoĩ, ũndũ ũtegwĩcirĩtie, na nĩwe ũkũbangĩirwo gũthira, Ngai akũguũrĩria. Nĩwe ũkũbangĩirwo gũthengio, no Roho Mũtheru wa Ngai akũguũrĩria. Nĩũĩ nĩ ũbatiĩ gũtũũra wĩnyihĩirie Ngai ũyũ, na nĩkĩo kuona Danieli aguũrĩirio na kĩoneki, akĩguũrĩrio na iroto, akĩheo ũũgĩ, akĩheo ũmenyo. Mwathani arogocwo mũno. Ũũgĩ ũyũ rĩ, wahonokirie nginya arogi, wahonokirie nginya aragũri. Ũũgĩ wa Danieli. Ũguo nĩ ta kuga tũrĩ andũ a Ngai rĩ, tũngĩrũgama wega rĩ, tũguũrĩrio hitho iria Roho Mũtheru cihithĩtwo rĩ, no tũhonokie bũrũri na no tũhonokie thĩ. Niĩ nawe tũngĩrũgama wega. Tarĩu kwĩna maruo maingĩ mũno na andũ nĩ arakaru na andũ mena marũrũ maingĩ mũno, no tũngĩrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, marakara maya no tũmenye kĩhumo kĩamo. Ndiramenya kana nĩ ithuĩ andũ a bũrũri wa Kenya tũrekereirio nĩ Ngai. Ndiramenya. Andũ othe nĩ atuku ithithi, andũ othe nĩ arakaru, na nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũhũrĩire thimũ anjũria kĩũria kĩa ritũha, na ndĩmũheire appointment ya gũkaria nake Monday. Ndamwĩra reke tũkaria nawe mũthenya wa Jumatatũ kuma gĩthaa gĩa thaa 5:30. Ngorwo ndebanga. Bwana asifiwe sana. Tondũ gwĩ kĩũria ũngĩũrio nawe gĩkũritũhĩre. Tondũ ciũria imwe ikoragwo ihana kĩroto, ũtaũri wa iroto. Ũguo no nginya ũkamba kũhoya nĩgetha Ngai akũhe ũguũrio wa iroto. Bwana asifiwe sana. No ngĩgathiĩ kũndũ nengere mũtungatĩri kĩroto akwĩre kĩroiga atahoete, jihadhari sana. Kĩroto nĩ kĩbataraga mũndũ akamba gũthiĩ keheri-inĩ. Kĩroto nĩ kĩbataraga mũndũ akamba kũhoya nĩgetha Ngai akaheana ũguũrio na ũmenyo. Tiga gũtua wĩ mũũgĩ mũno gũkĩra Danieli, tiwe no ũheo kĩroto ũtaũrĩte o hau atĩ we ndũmakaga, we ũĩ piũ. Nĩ kũgũo gwĩte. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ na ũmenyo ũkĩguũrĩrio Danieli, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa mahoya, nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũũgĩ ũcio ũkĩrekererio Danieli etoro, na nĩ tũrathomire ira
thĩinĩ wa Ayubu 33 mũraini wa 14 na wa 15 na 6 na 18 hau ũguo tũrakinyia hau ũguo. Na ũndũ ũcio rĩ nĩ ũndũ mwega mũno wa kũmenya Ngai aragia hĩndĩ ĩrĩkũ. Ti hĩndĩ ciothe Ngai aragia. Na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai nĩ ũbatiĩ gũkũranaga ũkĩheo matũhũhũ nĩ andũ, no ndũkamabacanie ona makũhe matũhũhũ, ona makũhe ũrimũ ndũkamabacanie wĩ mũndũ wa Ngai. Asa ngoro ĩyo yokĩte kũrĩ we, ũcio nĩguo ũũgĩ wa mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio ũkĩte kũrĩ we na ũũgĩ ũcio wake, no we akinya harĩ we ũrona nĩ ũrimũ, tiga kuona arĩ ũrimũ. Ona ũrĩ ũũgĩ wa mũndũ ũrĩa, no we ũgakorwo wĩ level ya igũrũ hanini. Grade igakorwo itihananaga. Nĩ gũkorwo na grade 1 andũ arĩa mekĩte carpenter mũno rĩ, he my brother wekĩte carpentry, ndaigua akiuga atĩ ndathiĩ gwĩka kĩgeranio kĩa grade 3, grade 2, na gwatuĩka atĩ ndaigua akiuga grade 2 nĩ nditũ na nĩ ahĩtũkire. So nĩ kũringanaga, na ndũkanone wĩ igũrũ mũno rĩ andũ arĩa angĩ, na ndũkananyarare andũ aya marĩ haha thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkananyarare mũndũ ũyũ na kĩroto kĩrĩa oka nakĩo. We menya kĩroto gĩkĩ nĩ kĩa grade ya thĩ, no taũkwo mũndũ ũcio level-inĩ ĩrĩkũ kĩroho. Ndũkabacanie ngoro ĩyo, ndũgatũme ĩkorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Tondũ andũ angĩ magĩũka mokaga mahũmĩte na makinyĩte mũthia wa kĩroto, makinyĩte mũthia wa kĩoneki, no kaigua mũndũ agĩkwĩra niĩ ndiũĩ ũguo nĩ atĩa na ndiĩ ndarota ũndũ ta ũcio. Tiga kũmũbacania, tiga kũbacania ngoro ĩyo, tondũ wamĩbacania wahota gũgekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo, tondũ nĩ kũhĩtithio ũmwe wa arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu rĩ Akalidei rĩ na Aragũri rĩ akĩrĩo marona ũndũ mũnene. Nĩo marona ũndũ mũnene kĩroto-inĩ kĩa Nebukadnezaru, marakĩigua makamaka atĩ ũrarota, na ũrenda tũkwĩre ũrĩa ũrotete, no taũri wa kĩroto kĩu. Makamaka, no hakinya harĩ Danieli rĩ level-inĩ ĩngĩ akamenya atĩrĩrĩ kĩroto gĩkĩ rĩ kĩrabatara kwĩhithĩrwo, kĩrabatara gũthiĩrwo rungu rwa metha, rungu rwa gĩtĩ, ngome carpet-inĩ, ngwendete kuga carpet-inĩ, ũkome carpet-inĩ, wĩtane. Thiri ĩyo tu ĩgĩtũma ũgĩ ũharũrũkio. Ũguo rĩ Danieli agĩtũma andũ arĩa mamakaga na arĩa mathamagia kanua agĩkora marĩ grade ya thĩ, no agĩtũma mahonokio. Bwana asifiwe sana. Agĩtũma andũ acio mahonokio matikoragwo nĩ mũthamaki Nebukadnezaru. Na andũ nĩ marotete iroto, na angĩ maheagwo iroto nditũ mũno cio tungata wĩ thĩinĩ wao. Ta he wĩho waheire kĩroto nginya ngĩtheka, kĩmaka kĩũria Ngai ũcio nĩ aramenya nĩ kũmwĩta ũmwĩtĩte, no nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ he time nyambe hoe ũkahũra mũthenya mũna. Na andũ arĩa marĩirio nĩ Ngai na iroto ciumĩte kũrĩ Ngai na cioneki ciumĩte kũrĩ Ngai matirĩ tũkũ. Agũtaragĩria kĩroto kĩu na no akwĩre kĩroto kĩu ndarotire 2012 mũthenya mũna, tondũ roho wa Ngai ndariganagĩrwo. Kwarĩ Wednesday na kwarĩ ũtukũ gĩthaa gĩa thaa thita ngĩarahũka. Ndathi kũria mũhunjia witũ ũrĩa akĩnjĩra ndige mũhahi, ti ũcio nĩ mũhahi, ma nĩguo erirwo. Akĩkĩona nĩ mabiũ nĩ mũhahi, tondũ rĩrĩ mũrutwo angĩũria mwarimũ kĩũria rĩ, mwarimũ agĩkũmũcokeria rĩ, kana mũgũthũkĩre amwĩre hatirĩ ũndũ rĩ, githĩ mwana tondũ nĩ kũrutwo ararutwo ndegũgĩikara ũguo. Ningĩ akĩrota gĩa kerĩ thukuru ya secondary, akĩũria mwarimũ wao wa CU, mwarimũ wao wa CU akĩmwĩra ũndũ ũcio nĩ mũritũ, no ti mũritũ harĩ niĩ,
harĩ niĩ wanyenda njetha. Akĩrigwo hau, wanyenda, arahe ũhoro ũcio wothe, wanyenda njetha nĩngũgũtarĩria ũrĩa kĩroto kĩu kĩroiga. Niĩ ndaragĩria iroto andũ makarorana hamwe. Akĩmenya niĩ ndigwetha ũyũ tondũ nĩ mũndũrũme na niĩ ndĩ mũirĩtu. Agĩtigana nake, akĩrĩkia form 4. Arĩkia form 4 agĩũka gũkũ Nairobi. Akĩrota kĩroto kĩu rita rĩa gatatũ, akĩagaga mũndũ wa kũmũtaũrĩra. Na arakũhe nginya date na mathaa, na akanjĩra Bishop nĩ ngoka na ibuku rĩu. Bwana asifiwe sana. Nangĩ makarota iroto cikabacanio na gũkamenyeka mũndũ ũcio ena kĩoneki. Mũtungatĩri amenya wĩna kĩoneki. Hihi na nĩ ũraguũrania ũrĩa mũtungatĩri ahana wanyu. Ũkũgũthwo ta cia haleluya na ndiũĩ nĩ ndũ, ni mũtikanjũrie nĩ ndũ, nĩguo njiguaga andũ makiuga na gũkũ nja. Ti ũkũgũthwo ta cia haleluya, ndiũĩ nĩ ndũ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũthĩnjĩri ũkĩbacanio tondũ athĩnjĩri arĩa matongoririo nĩ Ngai ya nda. Makĩenda o matũũre itu-inĩ marĩaga maguta ma ũthĩnjĩri ma ng'ondu iria noru. Na rĩu rĩ, ona makĩrĩa rĩ, matiagacĩrire wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, matharanirie, magĩka maũndũ moru, makĩhũra ũmaraya, magĩka atĩa, makĩtuĩka ago na aragũri. Ũguo na marĩa mahũna matiratungata Ngai. No ũthĩnjĩri ũrĩa wakũraga wa Samueli nĩ wabacanirio. Mwathani arogocwo. Inyuĩ nĩ mũrotete iroto ikabacanio. Nĩ ndarama ciĩragwo cia haleluya. Mwĩkaga wega tondũ mũkĩndĩraga. Ngai amũrathime. Thĩinĩ wanyu nĩ kwarĩ na mbeũ ya ũnabii, nĩ kwarĩ na mbeũ ya ũrutani ĩkĩninĩrwo igongona-inĩ. Nĩ kwarĩ na mbeũ ya ũhunjia, no mũtungatĩri arora ũguo ona nĩ ũkũhunjia kũmũkĩra. Aiaiaiaia, nĩ mbara ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩo ũthĩnjĩri ũgĩte na thĩna, na Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ũndũ ũyũ. Tondũ arĩa manengeretwo mũthĩgi mbere wa kũrĩithia ng'ondu ici cia Jesũ nĩ gũciuna maciunire magũrũ. Nangĩ makĩinũka mena tũmĩnabii thĩinĩ wa nda-inĩ ciao. No gũthiĩte gũtaũrĩrwo kĩroto nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũririkana, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũrabatarania nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ ngwaka kanitha, ngaka kanitha wakwa gĩtina-inĩ kĩrũmu kĩa atũmwo na anabii. No anabii aya, andũ a Ngai aya ethĩ nĩ mabacanĩrio. Ta njĩra ko Danieli nĩ abacanirie mũndũ ũyũ gwĩtwo Hanania na Mizaeli na Azaria. Ndamacokanĩrĩirie. Gũtangĩakĩmenyekire kwĩ Ngai wĩ hinya mwaki-inĩ. Ĩkorwo nĩ marĩanĩire ng'ũrũ ndungata ici cia Ngai. Gũtangĩakĩmenyekire kwĩ Ngai wĩ hinya tũnua-inĩ twa mĩrũthi. Kwaya gũkorwo ruo rũrĩa bũrũri witũ ũragerera wa Kenya tũgerithĩirio nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ tondũ wa kũnina kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Kwaya gũkorwo thĩna wa ũthĩnjĩri na wa ũthamaki ũrarehe thĩna nĩ tondũ kwarĩ mũnabii wabacanirio, kwarĩ na Samueli wabacanirio, aigua mũgambo agĩthi kũria, ndarerwo ũrĩa gũcokia, uga niĩ ũyũ haha Mwathani. Nĩ mĩgambo nĩ mĩingĩ we. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndarĩirio nĩ Ngai ũhoro wa mwaki wakanire thĩinĩ wa Nairobi Center supermarket ĩmwe harĩa kona-inĩ harĩa ũguo.
barabara ĩyo yambatĩte ũguo na ĩngĩ ĩkambata ũguo. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ mũndũ ndoĩ wakwa media ingĩhota kwanĩrĩra. Ngĩarĩrio maita merĩ matatũ, ngĩkĩra andũ arĩa ndakĩrĩte na ngĩhũrĩra mũndũ ũmwe wahotithĩtio gũkorwo aingĩrĩte media house-inĩ ĩmwe, tondũ nĩ twamenyanĩte na twamenyanĩte handũ twatũnganĩte kamũka-inĩ tũkĩnyua cai, akĩnjĩra niĩ njĩtagwo fulani fulani na nĩ thiaga radio fulani. Ngamaka ndaigua nĩ athiaga radio-inĩ fulani, ngamaka nganyiha ndaigua thiaga kũhunjia, ngetĩkia ũcio nĩ mũndũ na akĩhe namba. Ona oire namba yakwa aigua ndutaga wĩra cooperative na ndĩna mũcara, otherwise ndarĩ oĩ namba yakwa, na Ngai agĩgĩteithia nĩ ndahotire kũrĩha gacai. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ ng'ania ũrĩa mũrarĩ nake handũ hana mũkawa-inĩ mũno ndigũtinda ngĩũgweta tondũ ona gĩtũngano nĩ aini na hunjia ngwendaga gũkũria kana no ũhote kwanĩrĩra ndũmĩrĩri ĩno. Ĩrĩkũ? Mũndũ wa Ngai. Ngai arandeithirie gũgĩtuthũka mwaki mũnene mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Akĩnjĩra mĩaki ĩkĩrĩ mĩingĩ, tathiũrũka town center ũthiũrũke tũmĩkawa tuothe tũrugagwo chips, ũigue no nĩ mĩaki ĩrakana kũu, no mĩaki ĩyo nĩyo ũronio. Ngiuga aya nanga nĩguo, ngiuga anga nĩguo, anga nĩ mĩaki ĩyo ndĩronio. Ona ningĩ guoyoha kana we ũkiuga atĩ mũrũ-inĩ witũ, tondũ mũndũ ũrĩa woria ũreciria level ya igũrũ mũno kũringana na ũrĩa ũramuona na ũrĩa ũramũigua. Ndũkamakio nĩ marĩtwa manene, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngĩmwĩra ti mĩaki ĩyo ya kũruga chips na ngũkũ. Ngai aranjarĩria ũhoro wa mwaki ũkũgera ngero thĩinĩ wa Nairobi Center. Akĩnjĩra ndũkangie, tũtiramenyanire nawe ũthumbũrage niĩ ũheage ndũmĩrĩri cia wana. Ngĩmaka ngiuga anga nĩguo ahunjia arĩa anene makĩaragia. Ngĩra Ngai niĩ ũngĩkandua mũhunjia mũnene rĩ, ndikarĩria andũ a Ngai ũru. Ngĩambĩrĩria kũnyiha, ndakũmirwo ikũma itarĩ ndona. Nĩ ndirikanaga nĩ ndathire gũcerera mũtungatĩri ũngĩ ndĩna ruo mũno, ngĩmũhe rũgano rũu akĩnjĩra andũ aingĩ tiete, na rĩu niĩ ona niĩ ũmenye atĩrĩrĩ no ngwĩrire ũhoe tondũ ndirataũkwo ũguo nĩ kuuga atĩa. Kaba ũcio wa kũnjĩra ndarataũkwo na nathiĩ hoe Ngai anguũrĩrie. No ndakwĩra tondũ nderĩtwo gũgĩkinya thikũ 7 mwaki nĩ wakanĩte. Niwe warĩ wa mbere kũnjĩra mũtungatĩri wĩkũ, ngwenda gwatangathe uganĩro nĩ ndĩrakwĩrĩte ũrĩa. Ngĩmwĩra tiga ũrimũ, ndikwenda ũrimũ, tũtikũhenania nawe niĩ. Na tũkĩgĩa ndũgũ, atũkĩgĩa ũthũ, no niĩ no ndĩkĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tondũ rĩu hĩndĩ arenda kũhũra thimũ kĩrĩa-inĩ aiguĩke nĩ tũradiscussĩte ũndũ ũcio bũrũri wothe, nĩgetha ngĩmenya ndũkũhaica na maguta makwa harũrũka nũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩho ndokire kũmenya ririkana nĩ kũrĩ andũ marotete iroto nditũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, no nĩ bacanie. Nĩ arĩithi, nĩ ahunjia ta ithuĩ, nĩ andũ mena marĩtwa manene. Thĩna ũyũ wĩkuo kwaya gũkorwo ndũngĩrĩ kuo, no Samueli nĩ oragĩirwo handũ, Debora nĩ abacanirio handũ, na nĩ mũgwĩtĩkania na ni Jeremia he handũ ahihinyirwo ruototia. Na nĩ ngũririkana tũkĩhanda kĩgongona twatũmanĩirwo kuma Naikuru twĩna Reverend Lecho, tũkĩrwo mũtikahihinye ruototia, mũtikae kũraga cioneki cia andũ aya, cirĩithiai na mũcimenyere tondũ nĩ ciũragĩtwo. Njugaga rĩu ruototia rĩu nĩ kuuga atĩa? Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo ruo rũrĩa tũragerera thĩinĩ wa ruo, kũrĩ andũ mahetwo chance ya gũtongoria mahoe marũgamie mathĩna marĩa mekuo, tondũ matingĩrũgamĩka ũmũthĩ atĩ thaa ici marũgamĩke thaa ici, ĩkoragwo arĩ process. No iroto cianyu, cioneki cianyu nĩ cioragĩirwo igongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo level-inĩ ĩyo ũrĩ spirituality ĩyo wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ, ũbatiĩ gũkorwo wĩ kũraihu mũno. No ũguũrio
aria maguriirio mbere makigia na roho wa uiru maria mahuna ri makiriganirwo. Bwana asifiwe sana. No Ngai ni atuteithie nie nawe tutikae kuraga kiria Ngai witu ahandite, na tutire acerere uguo hau unyite muno. Acio nio matahandire mbeu ciao, ithuĩ ni tukuhanda. Bwana asifiwe sana. Sisi tutapanda na twahanda no turigetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũrathima mũno. Nĩ njũĩ aingĩ nĩ gĩkundi moimire thutha makanitha-inĩ marĩa twanathoma, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tuoĩ tiga ũguo. Ona tutiroĩ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, tuoĩ gũthomerwo. Juu pastor wetu ako na Biblia, mimi sina haja ya kuwa na Biblia. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ mahunithĩirio ũtungata. Kwaya gũkorwo hau ũrĩ Grace Roman tiho wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ. No ũtungata waku nĩ wahunithirio. Margaret Wairimũ kwaya gũkorwo ũguo tiguo warĩ, na tiguo warĩ ũkorwo ũrĩ. But rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Baba, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. This time round, mũnabii mũndũ wa Ngai ndegũkua, anabii akũrũ nĩo megũthikwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, maga kũgarũrũka. Tutasimama katika hilo pengo, nĩtũkũrũgama twĩna ruo, twĩna maithori, nĩ kũmenya njĩra yarĩ kuo, nĩ gũthiĩkĩrĩria twathiĩkĩrĩirio tũtikahĩtũke. Nĩ kũmenya ũtungata warĩ mũrekererie, nĩ kũrengwo warengirwo magũrũ. Samueli arĩ mũciare, kanjĩra Samueli akayagĩra ũ, etwo rĩ, athiaga gwĩtĩka ũ, athiaga kũũria ũ, ũroiga atĩa? Samueli aigua mũgambo rĩ, he mũndũ ũrĩa makoragwo nake, athiaga kũmũũria na hau, ũkũnjĩraga atĩa? Tondũ eciragia nĩwe ũreka atĩa? Githĩ ndĩrona gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũhĩgĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ruo rwa kĩgongona, muona kĩgongona kĩna ruo, Ngai nĩ arĩtie. Nĩ thengio Sara Wanja, Selina Kanume, mũroiga nĩ Eri, na nĩ ngũgĩtĩkia nĩ Eri. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũrĩ Eri rĩ, akĩmwĩra ũroiga atĩa? Akĩmwĩra ĩhĩ ndikwarĩirie. Agĩthiria kerĩ, Eri nake akĩgutũka akĩmenya Jehova Ngai rĩ etanaga ũũ. Akĩmwĩra waigua wetwo rĩngĩ rĩ, waigua wetwo rĩngĩ rĩ, ithuĩ na twetwo rĩa mbere na rĩa kerĩ ona twaria rĩ, tũtiaheirwo chance. Bwana asifiwe sana. Waigua wetwo rĩngĩ uge atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha Mwathani. Woi, mũgambo ũcio wa gũkũngaithia nĩgetha ũhote kũrũgama ũnabii-inĩ rĩ, nĩguo watũragire ariũ na arĩ ithe witũ. Lakini wakati umefika, watumishi wa Mungu hawatakufa tena na hawatauawa tena katika jina la Yesu Kristo. Vipawa vya Mwenyezi Mungu sitikoninwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Anafiathuria kũrũ aramia itũburi twanyu, tondũ aya andũ a Ngai matiethira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu matiethira. Iheo ici itiekua na itieninwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na njĩtagwo John Githiri wa Nding'ũri. Na gwitũ nĩ haha Gathanjĩ, ndũgecirie atĩ nĩ kũndũ kũraihu, nĩ haha Kiambu. Na nĩ ũyũ ndũbane, niĩ ndirĩ ndakĩra kaunti igĩrĩ, njikarĩte Kiambu na Nairobi. Na Nairobi ndiaikarire mũno, ndaikarire Dodora. Na Kasarani nĩ ndaikarire na Kasarani. Ũguo ndirĩ mũthii mũno. Ũguo ndahota gũkorwo itohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno,
tondũ kiumagarĩte mũno. Ona ngari ĩrĩa yanangua nene nĩ mbathi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. No kũrĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Akiuga atĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ũũgĩ na ũhoti nĩ cia Ngai. Ũũgĩ na ũhoti nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ndũĩ nĩ gũkĩrĩ andũ megũthaga gĩthũri makoiga niĩ hunjĩtie bũrũri mũna, ngahunjia bũrũri mũna, niĩ hunjĩtio gũkũ Nairobi. Ariũ na arĩ ithe witũ, na kũrĩa Ngai witũ ananjĩhokera. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngari ĩrĩa yanangua nene nĩ mbathi 67 seater. No mũgambo na iheo iria Ngai arekereirie thĩinĩ wa andũ ake citikwanangwo rĩngĩ nĩ anabii, athuri, akũrũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye, good night.